Nene muno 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 makiria. Na riria kwaura ni tukenaga muno tondu irio ni ikoragwo igigikura, na umuthi tugukimurika maundu megie mirire ya irio twinacio na uria ikoragwo ikihutania muno makiria na murimu wa cancer, tondu kuragituika ati cancer ni murimu uria utongoretie muno thiini wa ikuo iria ikoragwo ci thiini wa bururi ona thiini wa bururi thi handu yaruma na irio kana indo iria tukoragwo tugikira thiini wa mĩrĩ itũ nĩ icangagĩra muno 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 makiria thiini wa ũrĩa mwĩrĩ witũ ũgũkorwo ũkĩrũa nginya na mũrimũ wa cancer. Na ici ndingĩhota gũtabania ndĩ wika, no niĩ ndĩkĩrĩ o mũtabania. Tũgũkorwo tũgĩcaria na Dr. Stephen Ngigĩ, ũrĩa nĩwe Deputy Director of Medical Services kũrĩa mwena wa Murang'a. Hihi nĩ mũkĩmũĩ ta ndagĩtarĩ Ngigĩ wa Maragwa, na nĩ akoretwo ohagĩrĩire mũno thĩinĩ wa maũndũ ma ũndagĩtarĩ. Ena experience ya mĩaka 23 thĩinĩ wa gũkorwo e ndagĩtarĩ, na oho nĩ atabanagia maũndũ maingĩ ta tiba mashinani, na ĩgũkorwo agĩgĩtũtarĩria kĩrĩa gĩtũmire twarĩrie ũhoro wa irio mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ arakorwo akĩona maũndũ maingĩ kũrĩa akĩrigita andũ, na agakorwo akiuga mĩrĩre no ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra njega mũno makĩria. Ngũkĩririkania ũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook Live, ndũkĩgayane na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha akorwo onake agĩgĩteithĩka. No tũtanagĩthiĩ na mbere, ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 150,000 iria ndĩrenda gũkũnengereria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Korwo gwĩkĩra kaũndũ mbeca mũndũ nacio mũhuko nĩ njega mũno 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 makĩria. Mbeca icio wamũkagĩra na njĩra hũthũ mũno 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 makĩria rĩrĩa waingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, harĩa thĩinĩ wa paybill, he paybill hũthũ mũno gwĩkĩra ya 7716393, 7716393. Account nĩ ũgwĩkĩra, wandĩke kiugo "pata", ũcoke wĩkĩre ciringi ciaku 100. 7716393, wandĩke kana wetio kiugo, wandĩke "pata", ciringi, wĩkĩre ciringi ciaku 100. Na niĩ Nonsizi wa Ng'ethe, ndĩkairĩtu gatheki, gũkorwo ngĩkũnengeria mbeca ciaku ciringi 150,000, tondũ niĩ no gũkũnyitĩra ngũnyitĩire, mbeca icio nĩ ciaku. No wĩigithie kũrĩa mwena wa Ginland Housing Development Company Limited. Rĩu mena ofa ya gũkũngũĩra birthday yao ya mĩaka 8, na mburoti cia Kĩrĩma Mbogo nĩ magũithĩtie thogora kuma ciringi 280,000 nginyagia ciringi 250,000, ũkahonokia ciringi 30,000 o harĩ mburoti. Mburoti ici ciĩ ndagĩka 0 tu kuma Thika town, na nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha o kahora o kahora, ũkarĩha deposit ya ciringi 100,000, na thĩinĩ wa mĩeri 6 ũgakĩrĩha balance ĩyo ĩngĩ yatigara. Makoragwo na mĩeke kana nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity gũkũhotithia kũrĩha ũtarĩ na stress. Nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku mburoti yaku, nĩ wega waranĩrie nao kũgerera namba ciao cia thimũ, na nĩcio 0742819000, 0742819000. Ofici ciao ci mwena wa Githurai ya 44, nĩ igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, gorofa ya kana, room 408. Nĩ Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo na kanya ga gũkĩgĩa na broti yaku. Kũmenyithia cikie Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Kambuni ĩno ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩkaheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta nĩ magĩkĩra kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15, hena gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated. Nĩ mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku. Nĩ makũrehagĩra harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ na marĩhi na ma transport, na mahũthagĩra thikũ 4 tu kuma wamahe order. Rĩha deposit ya 50%, ici ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩngĩkũhe ũtungata tiga ĩno ya Penta Mabati Factory. No ũrĩhe na installments, na warĩkia makũrehere mabati maku gwaku. Mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ, nĩcio 0700883399 kana 0711883399, 0700883399 kana 0711883399. Email yao ni sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kĩhumo nĩ atigakwĩra nĩ ngũkũnengereria mbeca ciringi 150,000 iria ndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra na njĩra ya kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku harĩa ha paybill, ũgekĩra paybill hũthũ ya 7716393, 7716393, account ũkwandĩka pata, nacio ciringi ũkaigithia 100 igagũciarĩra ciringi 150,000. Na tukĩrĩ na mũhotani witũ wa ithaa rĩna, nĩwe wĩtagwo Joseph Njogu. Joseph Njogu nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 150,000 na namba ĩgakĩringa na 976. Nĩ wega ndĩkĩnengerie Njogu mbeca ciake. Njogu, wĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩndĩ mwega, ndina ũru. Kiumia gĩaku kĩanjĩrĩria atĩa? Kĩanjĩrĩria wega, ndĩ na thayũ. Wĩ mwena ũrĩkũ, Njogu witũ? Ndĩ mwena wa Kahawa. Kahawa West haha Nairobi? Eh. Nĩ wakorwo ũgĩka gũthaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩĩ, nĩ ngũthakĩte. Nĩ ũkũririkana ũrĩa weka? Ĩĩ. Ta tũtarĩrie. Ndathiĩ kwa lipa na M-Pesa. Pay bill. Andĩka 771 63 93, account pata. Ndekĩra 100. Wonderful. Kahawa West nĩ kĩ wĩkaga, Njogu? Endagia matumbĩ. Oh, ma kienyeji kana ma mangĩ ka o mothe? Ma broiler. Okay, me nĩ ũrugaga kana no me methi? Kũruga, gũtherũkia. Eh, Njogu, nĩ wega ngũnengerie ciringi ciaku 150,000. Eh, ndigagĩkena mũno. Iria wehotanĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakena mũno, ndacokia ngatho. Karibu sana. Ĩĩ, na kameme tũre. Amen. Ũgĩtinde wega na ũkenere mbeca ciaku. Aya, ũndũ ũmwe. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka, wahota kwĩhotanĩra o rĩngĩ. Sawa sawa. Onawe mwĩroreri wa Kameme TV, ũkĩrĩ na kanya ga gũkorwo wĩ mũkenu ta Njogu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo gĩkĩ guo ndakwĩra nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 150,000. Njĩtĩkĩria thaa ici tũkĩrike ĩmwe kwa ĩmwe thendi thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka ũrĩa mũrimũ wa cancer irathiĩ ũguo ikahutania na mĩrĩre, irio iria tũrarĩa, especially mahinda maya, matukũ maya tũkĩrĩ na twĩna ndagĩtarĩ Stephen Ngigĩ, ũrĩa nĩwe ndagĩtarĩ ora kũrĩa mwena wa Maragwa. Good morning, ndagĩtarĩ. Good morning. Wĩ mwega? Mũno mũno. Ĩĩ, nĩ wega. Mwĩroreri witũ, ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Ngigĩ kuma kũrĩa Murang'a County. Ngoragwo ngĩ coordinate Tiba Mashinani na Beyond Zero, na ngoragwo ndĩ Deputy Director of Medical Services. Yes. Murang'a nĩ kwega? Murang'a nĩ kwega biũ. Andũ aitũ nĩ mathĩkire na nĩ maretĩkĩria gũthecwo njanjo mũno ya COVID-19, na nĩ tũramacokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa marerutĩire gũka, na no marathiĩ na mbere gũka nĩgetha tũhũrane na kĩng'ũki kĩu gĩa COVID. Nĩguo, nĩ ũkĩrĩ na mbura? Ĩĩ, nĩ kũroira, koguo gũu gũtikĩrĩ na ng'aragu ũguo, na no kũrĩ marakĩgetha. Koguo irio itingĩaga. Woka mwena wa Maragwa, marigũ nĩ maingĩ. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Gakuzi na Keno, kũu kwĩna matunda mĩthemba yothe marĩa ũngĩenda, macungwa, mainabu. Wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Maragwa rĩnji, nĩ ũgũkora kwĩna maembe, na nĩ tũkoragwo na itunda rĩrĩ mwĩtaga melon. Melon ĩno ya kawaida kana thoni? Nĩ rĩu igĩrĩ. Ciothe. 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 Ikuo. Ciothe ikuo. Na wagĩũka mwena ũyũ wa Kandara, nĩ ũgwĩkora kwĩna avocado haci nyingĩ mũno, na kũrĩa Gatanga, na tena makadamia no maingĩ. Koguo ithuĩ Ngai nĩ atũtanahĩire Nĩ mwena-inĩ bũrũri wĩna wĩgiĩ bũthi. Bũthi mũingĩ mũno. Mũno. Ĩĩ. Na tũgĩkĩaria cia irio, ndagĩtarĩ, ũrĩa twaria ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩrĩre itũ ĩrahutania na mũrimũ wa cancer, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrigita andũ aingĩ mũno mena growth kana Mathĩna ũgakĩruta ona macio, cancer. No nyende tũtarĩrie hanini rĩ, nĩgetha mwĩrori atuĩke wa gũkorwo agĩtaũkwo rĩ, cancer nĩ mũrimũ ũrĩkũ na ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, na tũtanaingĩrĩra mĩrĩre. Cancer nĩ kĩndũ gĩkũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩtagĩrĩire nĩ gũkũra. Tugaga nĩ abnormal proliferation ya body cells, na igakorwo cells icio twairora na microscope kana twarora genetic structure yacio, itihanaine na cells ciaku cia mwĩrĩ. Koguo nĩ undergoete mutation, na nĩ ikũraga na ihenya gũkĩra cells ici ingĩ cia mwĩrĩ, na igathũkangia cells cia mwĩrĩ iria i hau hakuhĩ, na nĩ ikoragwo ina kĩndũ tũtiĩtaga high mitotic index, na igakorwo ina level yacio ya metabolism kana gũ consume irio iria ciroka mwĩrĩ waku ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo wonaga andũ aitũ aingĩ arĩa magĩaga na cancer, no ĩkorwo ĩ kĩndũ ta ena wũimbo ũroneka, kana akorwo ti wũimbo ũroneka, ũkona mũndũ ũcio nĩ ara lose weight. Nĩ aranjia gũtuĩka ndarĩ thakame ya kũigana. Nĩ aranjia kuga nĩ araturwo tondũ kũrĩa cells icio cira invade nĩ kũragĩa na thĩna. Na maita maingĩ andũ aitũ mokaga at the stage 4, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũspreadete, tũmĩtaga metastasis, hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte nginya ũgathiĩ ciĩga igĩrĩ kana ithatũ cia mwĩrĩ, ũgatonya mahĩndĩ-inĩ, nĩ ũthire watonya mũtwe, wanjia kũgĩa na convulsions. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aitũ mokaga. Ũkĩambĩrĩria ndũmenyagwo tondũ mũrimũ ũyũ wambagia, it is painless initially, no rĩu cancer ĩrĩa It doesn't common- matter harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kaingĩ nĩ ũkwaga gũturwo. Ciĩga ciothe cia mwĩrĩ no igĩe na abnormal growth tondũ nĩ cells cia mwĩrĩ irakũra ũru. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ njĩra yaguo ya kweheria abnormal cells. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga tumor necrosis factor na ingĩ twĩtaga T cytotoxic cells cia kweheria cells icio abnormal cigĩkorwo igĩkũra thĩinĩ wa mwĩrĩ. No rĩu nĩ gũkinyaga handũ igatuĩka overwhelmed, na overwhelming ĩyo yũkaga tondũ nawe nĩ ũra introduce indo cia kũ fuel growth icio, na nĩcio ciroka thĩinĩ wa mũrĩre kana environment kana lifestyle yaku, na ũgakorwo rĩngĩ wĩ genetically predisposed, gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ family history ya cancer. Ĩĩ. Na ngakĩona ndagĩtarĩ, rĩrĩa tũrora ũhoro wa mũrimũ wa cancer rĩ, he maũndũ maingĩ ũtangĩhota gũ control, ta rĩu mauga ũguo ma genetic, na ona maingĩ tutamenyaga kũrĩa marehaga cancer. No ngona he mũrĩre rĩ, no tũhote gũkorwo tũkĩrĩa mĩrĩre mĩega. Ta nĩ tũtarĩrie ũrĩa irio iria tũrarĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ ĩrathiĩ ũguo ĩkahutania na mũrimũ ũyũ wa cancer. Nĩ njuge genetically ithuĩ twahanaine na cũcũ na guka arĩa marĩ kuo, forefathers. Na ũngĩrora wega, kesi icio ciarĩ thĩ mũno hĩndĩ yao, cancer citiarĩ nyingĩ tondũ andũ aya mũrĩre wao, nutrition yao yarĩ mũno mũno na irio iria twĩtaga complex sugars. Marĩa irio iria itĩkaga time gũthĩo, kũ breakwo down ituĩke simple nĩgetha ci digestwo nĩ mwĩrĩ. Matia introducetwo ũhoro wa sucrose kana highly refined sugars. Cama wa cukari wao mawonagĩra kĩgwa-inĩ kana makawonera ũkĩ-inĩ. No rĩu ithuĩ twĩna thĩna ũmwe wa gũtuĩka nĩ twacenjirie, tondũ tene andũ marĩaga irio cia gwĩkũrĩria mĩgũnda, ngwacĩ, ndũma, ikwa, mĩanga. Icio ikoragwo ina cukari ũtarĩ cukari ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wacio ti cukari ũrona. Tũciĩtaga complex sugar, koguo nĩ ũranidi kũ breakwo down, na nĩkĩo tuga itirĩ mũcamo, tondũ mũcamo Oh, wacio mũcamo wacio. Tũtiraũnyita narua. Na guka matũrĩtio nĩ indo irĩkũ? Icio. Rĩu nĩ kũrokire kũragĩa change ya gũtuĩka ithuĩ tũrĩaga mũcamo. Kũroka generation ya andũ moigaga kũrĩa ũru gũtingĩgiria ũkarĩa wega. Ũkarĩa. Rĩu language ĩyo ĩrathũkia tondũ keki ĩgĩtuĩka routine. Problem ya kũrĩa indo ici cikoragwo na high levels of calorie nĩ atĩ ciathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩra mũritũ ũraruta and ndũra exercise, ũkũ gain weight, ũkũgĩa na obesity, tondũ ini rĩgũ convert maguta macio, nyamũ icio ituĩke maguta, na type ya maguta marĩa igũtuĩka carbohydrate icio rĩ, ti mega, tondũ nĩ marĩa tugaga nĩ low density cholesterol lipoprotein. Mambia gũthiũrũrũka mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ waku ũkaneneha, cells ciaku cia mwĩrĩ rĩ, cigũtuĩka modified tondũ nĩ wanjia kũ introduce kĩndũ kĩna free radicals. Free radicals nĩ irio icio rĩu tũragweta. Keki ĩyo ĩgĩthondekwo nĩ ĩratukanio na indo nyingĩ mũno itarĩ itirĩ na nutritional value mwĩrĩ, no nĩ ci mwĩrĩ thĩinĩ tondũ nĩ ũmĩrĩire. Akorwo nĩ nyama ĩyo yahĩhio, nĩ ĩra produce free radicals itirĩ na value, no ci mwĩrĩ-inĩ waku. Cingĩ continue gũ circulate, cigũthiĩ ci attach onto the body cells. Body cells icio cigũkorwo ikĩanjia gũcenjia, handũ ha ĩ multiply normally, ĩka undergo mutation, change in the genetic structure. Cancer ĩkambĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩratũwo rĩ, nĩ ũndũ he kĩndũ traditional man nĩoĩ gũ store irio gũtũkĩra, tondũ nĩ arĩ na ikũmbĩ. Yarĩ na fridge. Mbembe ciake ciacuragio kũrĩa rũtara. Itara, aha. Itiagĩa mũno na aflatoxin tondũ nĩ ciarekagwo ciũme. Rĩu ũmũthĩ andũ matiũĩ kũiga, ona mũtu nĩ ũigagwo handũ ũkona waigwo handũ hahehu, on the floor. Kabati ititũraga. Andũ aitũ kũrĩa maigagĩrĩra indo no ũrigwo nĩ kũ. In the end mũtu ũcio ũkaguma, ũkagĩa na nyamũ ĩtagwo aflatoxin. Mũkanyua cũrũ ũcio kana mũkaruga ngima naguo. In the end ũkona mũndũ ũcio nĩ anjia kũgĩa na yellow maitho, nĩ a develop cancer ya ini. Athuri mũno nĩo tũrona makĩgĩa na mathĩna macio. Ũkona nĩ aremwo nĩ kũmeria kĩndũ nĩ ũndũ wa aflatoxin macio. Ĩgathũkia mũmero, agatuĩka nĩ agĩa na cancer. Koguo mĩrimũ ĩno nĩ ithuĩ twĩreheire, tondũ nĩ ithuĩ tũra fuel cancer cells. Na nĩ tũthũire mũno kũrĩa indo iria twĩtaga iria ikoragwo na essential amino acids na micronutrients. Nĩcio tũra export. Okorwo nĩ macadamia, nĩ makoragwo me very rich na essential, some of those micronutrients nĩmo tũrendia. Akorwo nĩ avocado hash, nĩ ĩkoragwo ĩ very rich na even things like phenylalanine, ĩkoragwo ĩ essential amino acid ĩrĩa ĩteithagia gũ produce neurotransmitters. Nĩcio tũra export, tondũ andũ arĩa nĩ maramenya value ya indo irĩkũ. Ithuĩ tũgeciria nĩ mbia twathondeka. Wendia pickup ĩmwe ya macadamia kana avocado, ũgacoka ũkaingĩra harĩa ũkagũra nyama choma, ũkagũra pizza, ũgatũtirĩka kũrĩa keki. In the end mwĩrĩ waku nĩguo ũkũ destroy. Koguo ndagĩtarĩ, ngĩrora irio iria ciothe ũrakorwo ũkĩhutia rĩ, one no tarĩ irio ina cukari mũingĩ mũno, icio ta soda na andũ processed sugars. Na ngakĩona tarĩ irio hihi na processed meat kana nyama iria irĩkĩtie ĩrĩ wa sausage, bacon na andũ acio angĩ othe. Na no wa simple, yes. Ehe, na nĩ wagweta kĩndũ ũndũ waiga ũhoro wa obesity kana gũkorwo mũndũ ena ũritũ mũno mũno makĩria. Kwa gũkorwo irio ici hihi nĩ ciongagĩrĩra ona ũritũ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩkĩo iratuĩka discouraged, tondũ nona gũkorwo mũndũ ena ũritũ mũno mũno makĩria rĩ, nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra kũingĩrĩra risk mĩrimũ factor ĩyo ya nginya cancer. Ya cancer. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo kũrathiĩ, tondũ mwĩrĩ waku waga wĩra wa gũcirutithia rĩ, nĩ tũriva kĩndũ gĩtagwo sedentary lifestyle. Mũndũ ũyũ ũrĩaga keki mũno na ũnyua, ũgũkora akĩrĩa rĩngĩ nĩ secretary tũraikarĩte handũ thĩ ati obici-inĩ. Ndaracera cera. Ĩĩ, akorwo nĩ mũtumia aigĩte nduka, atũraga gĩtĩ-inĩ, endagĩria andũ aikarĩte thĩ, na andũ acio nĩo maracoka gũtũkora na mĩrimũ ĩyo ya cancer, tondũ mwĩrĩ wake rĩ, nĩ wamenyeririo gũikara ũguo, ndũra exercise. No igua ngiuga ndararĩa micronutrients, tondũ andũ aingĩ ũngĩmoria merĩgĩte kũrĩa mboga rĩ, irenge merĩga kũrĩa rĩ, nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra rĩu ona arĩa onagĩrwo kũrĩa kĩrĩa thoko. But you need to ask yourself, irio icio tũragweta highly refined ta nyama na kĩ, ũngĩciruga ũmũthĩ cihitirege kũigwo fridge cirare hau, rũciũ ikoragwo ithũkĩte. No irenge ũngĩruga ũmũthĩ ona ũrĩtige hau, rĩtithũkaga. Nĩ rĩikaraga. Irenge ona rĩngĩgethwo rĩigwo kũndũ ta ikũmbĩ, rĩtũraga hau. Nĩ kwagĩra rĩagĩra, nĩ gũkũra rĩkũraga wega. But some of these things we are eating cikoragwo na half life nini mũno, na nĩkĩo ithũkaga, ika expire, na no tũrairia igathiĩ gũthũkia nda. Koguo nĩ tũrera andũ, especially women aya wonaga atungu, nĩ magĩaga na thĩna wa cancer ĩno ĩtagwo ya nyongo nĩ ũndũ wa kwenda irio icio. Cancer ya? Ya nyongo. Ya nyongo. Ĩĩ, ĩyo nĩ common mũno kũrĩ atumia. Nĩ ũndũ wa na mahiga ma nyongo hamwe, nĩ ũndũ nĩ mendete indo ciĩna maguta mũno. Na tugaga nĩ mũtumia mũtungu, nĩ female e in her 40s na nĩ araikara akĩrutaga rĩera, ũkaigua nĩ arerũrũkwo, is flatulent, na mũndũ ũcio angĩaga gũcikanwo wega, nyamũ ĩyo yũkaga asymptomatic. Rĩrĩ rĩngĩ ũkona atuĩka yellow maitho, akanjia gwĩthũa mwĩrĩ wothe, ũkaigua athiĩ kũhũrwo mbica ĩtagwo ultrasound scan na ingĩ twĩtaga ERCP, akonekana nĩ aragĩire na cancer ya nyongo. Ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte another type of cancer very common. Atumia acio ũraigua tũkiuga atungu, nĩ ũndũ wa kũ continue kũrĩa indo icio ciĩna high levels of free radicals and carcinogens, nĩ mara develop mathĩna na njĩra ya ũciari. Ũkonaga mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa obesity ĩyo rĩ, na nĩ mũtumia wa mĩaka 60 and above, akanjia kũ bleed. Ũgĩthiĩ kũrora ena endometrial cancer kana ena growth ingĩ cia ovaries, ovarian cancer. Koguo nĩ ituĩkĩte so common na itirarĩ kuo tene, and the only explanation that keeps coming nĩ we wĩ genetically predisposed. Rĩngĩ kwanyu kwarĩ andũ marwaraga mũrimũ ũcio, nawe ũkamĩ fuel na kũrĩa ũru, poor dietary practices, tondũ ndũretĩkĩra kũrĩa kĩndũ gĩtarĩ na mũcamo. Andũ aitũ emphasis yao na tene mũgĩkũyũ ũrĩa ekaga, angĩakorirwo kĩndũ kĩu gĩtirĩ na mũcamo, ekĩraga kaũkĩ, but our people mekĩraga sucrose. Kuongera cukari. Ĩĩ, na nĩguo fuelaga cancer, tondũ cancer cells ona test ĩno twĩtaga, ĩtagwo PET scan, ĩrũmagĩrĩra uptake ya glucose na cancer cells, tondũ they tend to consume a lot of that. Nĩ ikoragwo ina very high level of metabolic rate. Koguo tracers ciacio tũrũmagĩrĩra ĩrĩa cells ĩrĩa ĩ more active metabolically gũkĩra ici ingĩ. That's how they are able to molecular science, nĩguo marahota kũmenya harĩa ĩspreadete nginya kũ, tondũ tũcells tũu nĩ tũroneka ũrĩa tũra take up the glucose. Mwĩroreri wa Kameme TV, twagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ngigĩ. Tũraria ũhoro wa ũrĩa cancer ĩkonainie na mĩrĩre itũ na indo iria tũrakorwo tũkĩrĩa, na aguka aitũ nĩ makoragwo makĩrĩa indo ũrĩa ndagĩtarĩ tondũ nĩ complex sugars ingĩgaikara thĩinĩ wa mwĩrĩ itanoragangwo nĩ cikaraga. No thaa ici nĩ tũrarĩa indo ithondeketwo nĩ very refined na igakorwo igĩcangĩra mũno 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 gũkorwo mũrimũ wa cancer wongererekete mũno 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 makĩria. Ngakũririkania atĩ ũkorwo kĩna kĩũria gĩaku ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ, no waranĩrie na ithuĩ twĩ live mwena wa Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa 21182, na no ũtũhũrĩre thimũ ũngĩkorwo ũngĩkenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ ciĩgiĩ mĩrĩre. Na tũgĩthiaga na mbere, ngakũririkania atĩ ndĩrona ciringi 150,000 rĩrĩa gũkũnengeria, ndanengeria Njũgũ rĩu makũrĩa mwena wa Kahawa West mbeca ciake, onawe no ngorwo ngĩkũnengeria ciringi 150,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Ũkũingĩra tu thĩinĩ wa harĩa M-Pesa yaku, gwĩkĩra paybill ya 7716393, ĩta paybill number yaku, account name ũgũkorwo ũkĩandĩka kiugo pata, nacio ciringi ũgũkorwo ũgĩkĩra ciringi ciaku 100, 7716393, ũcoke wandĩke kiugo pata, ciringi wĩkĩre ciringi 100, na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengeria mbeca ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo kĩhanyũke wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca icio ciringi 150,000. Tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tukiria kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Rĩu mena Masinga Meadows Phase 2, nĩ broti cia 50 by 100 ciĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya rami. Ũranengerio na ciringi 100,000, na deposit ĩyo ũkũrĩha nĩ ya ciringi 50,000, balance ũkũrĩhaga gwa kahinda ka mĩeri 6, na no ũraheo discount we ũragũra cash na we ũragũra na gĩkundi mũnyitanĩire. Project ĩno ĩ kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ kũirige wega na kwĩna maũndũ maingĩ mega marigicĩirie. No ũthiĩ wone broti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi, nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Na rĩrĩa ũragĩthiĩ kuona mũgũnda, nĩ ũrakorwo bacĩrĩirwo mwena wa ranji, koguo ndũgũkĩona mũgũnda waku wĩ mũndũ mũhũtu. Ũngĩenda kwaranĩria na Farmhold Ventures Limited, no ũmacerere kũrĩa mwena wa Ruiru Town, nĩ Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative. Kũu nĩ kũngĩmona, na mena namba cia thimũ iria ũngĩkorwo ũkĩaranĩria nao nĩ 0704 554433, 0704 554433, kana 0703 554433, 0703 554433. Nĩ Farmhold Ventures Limited arĩa guiding you to own. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩigithia kũrĩa mwena wa Meadows Phase 2. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Stephen Ngugi, ndagĩtarĩ Ngigĩ, sorry, he ũndũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũraiga irio citũ. Koguo rĩ, to tohota kũrĩa nĩ tokorwo nĩ tũrarĩa kĩndũ kĩagĩrĩire na ũrĩa irakũrio rĩ, tondũ kaingĩ nĩ tũrakĩona ta rĩu ndũma tũtiramenya irakũrio na maĩ marĩkũ, especially cia gũkũ. Hihi andũ a gĩcagi maybe me safe, arĩa me gũkũ Nairobi rĩ, koguo no hihi nĩ kũrĩ irio njega kana nĩ twagĩrĩirwo kũbacĩrĩra irio ici kuma ũrĩa irakũrio? Tondũ kaingĩ no ndona indo ta fertilizer hihi tirakorwo ciĩkĩrĩirwo mũno, nĩ njega nĩ ma no ina chemicals, nĩ kuma gũkũrio, kũigwo, kũrugwo nginya kũrĩa. Ĩ, maũndũ mothe no nginya processing ya irio, kwambĩrĩria kũhanda, gwĩkĩra fertilizer, no nginya ĩkarorwo, na nĩkĩo ona thirikari nĩ very keen na kũrora fertilizer ĩrĩa ĩroka ũguo kana nĩ njega, tondũ ĩngĩhĩtia ĩkorwo ĩna madini mangĩ matakorwo me mega ta arsenic, mercury na ingĩ twĩtaga cadmium. Nyamũ icio nĩ igucagio nĩ mũmera. Mũmera ũcio ũngĩgucia nĩ ũgũthiĩ ũguo ũtonye irio-inĩ icio ciaguo, na andũ marĩa, risk ya kũgĩa na cancer nĩ yongererekaga, especially arsenic poison. Na nĩkĩo tũroiga fertilizer, tene andũ mahandaga irio na thumu wa ng'ombe na thumu wa ngũkũ na nĩ ciakũraga, na nĩkĩo ona kwĩna organic farming, onayo no ĩratuĩka promoted nĩ thirikari. Tondũ nĩ tũrenda andũ aitũ mamenyere kũrĩaga kĩndũ kĩramenyeka kiumĩte kũ. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe ũrona magĩkwo, ideally kũndiru na mĩrimũ ĩno, nutritional issues ĩkoragwo ĩ multi-pronged approach. Maĩ mangĩoneka, kũgĩe na ndemu nyingĩ icio irakwo, nĩ tũkũhota gũkorwo na irrigation itũ, tũkorwo na ũrĩmi witũ, irio tũrahanda tũrĩa ihana, handũ ha kũ-importaga large amount of food ũtoĩ ikũrĩtio atĩa. Tondũ iria cioka nĩ ikũgĩa na thĩna wa quality control, issue ya contamination nĩ ĩgĩaga, issue ya aflatoxin nĩ ĩgĩaga angĩkorwo kĩndũ kĩu kĩroima kũraihu. No kĩndũ kĩrĩa wĩhandĩire, ta ũrĩa mũndũ wa tene ekaga, aka make sure mũgũnda wake nĩ aũgayania, mwena ũmwe wĩ ndũma, mwena ũmwe wĩ ngwacĩ, akorwo nĩ ta kũrĩa Maragwa, kũrĩa Kaharatĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno mahandĩte ngwacĩ na ndũma, wathiĩ kũrĩa Kagũndũ-inĩ kwĩna ngwacĩ njega, tondũ tũmathomithĩtie mũno ũhoro ũcio. Na tũkamera kĩndũ kĩu nĩ hinya mũno gĩkorwo na aflatoxin. Ndĩhana ĩyo ya gũkũrĩrio kũrĩa sewage. Koguo gũkũria nĩ very important tũhande o mĩgũnda-inĩ itũ. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ storage. Ũguo aigua ngiuga atĩ tene mũgĩkũyũ arĩ na ikũmbĩ. Na idea ya ikũmbĩ yarĩ kweheria moisture na kũiga kĩndũ kĩu na njĩra ũndũ gĩtangĩgĩa na aflatoxin. Tene mũgĩkũyũ nĩ arĩ rũtara rwa kũiga mbembe, nĩ amenya mbembe ĩyo nĩ ĩkũmĩra hau na ĩkorwo ĩ free kumana na mĩrimũ ĩyo rĩu tũragweta aflatoxin. The other thing, twagũra indo iria twakĩgũra tũtangĩkũria ta cumbĩ, handling yaguo na storage is also very important. Tondũ nĩ tũrona growth ici cia goiter, atumia makĩgĩa mũno kũimbaga haha ngingo. Anga atumia me ũgwati-inĩ mũno, nĩ ndagĩtarĩ. Ũndũ wa lack of iodine. Iodine icio yũkaga tondũ ũragũra cumbĩ kiro 2 ũkaiga nyũmba, mũkaũrĩaga kuma January nginya December. Cumbĩ ũcio wateire iodine tene. Ideally gacumbĩ kagĩe nĩ kũgũrwo kanini na gatiagĩrĩire nĩ kũigwo handũ hena ũtheri, nĩgetha mũtumia ũyũ ndakae kũgĩa na thĩna wa goiter icio tondũ wa iodine deficiency. No mĩciĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ ũikaga cumbĩ ũyũ bado ũrĩ ona mũcamo, ndũteaga mũcamo tondũ nĩ sodium chloride, no nĩ ũteaga iodine. Yathire tene. Tondũ ũigĩrĩirwo kũrĩa kabati igũrũ, riũa nĩ rĩũkire, cumbĩ ũcio nĩ wateire iodine. No korwo gekũgũrĩtwo gacumbĩ kanini kanini, onokorwo nĩ nuthu kiro kana one rĩ, nĩ mũgũkarĩa within about 3 months mũkagũra ũngĩ. No rĩu ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ, cumbĩ ũrĩa wĩkuo wagũrĩtwo January. Ndũrĩ wathira. Ndũrĩ wathira. Tũkĩgũra in Ũguo bulk, ndagĩtarĩ, nĩ gũkiuga. Rĩu ndũrĩ na iodine tondũ waigwo hau rĩ, na rĩngĩ kwĩ riũa na nĩ ndũigĩtwo, wendaga kũigwo handũ hena nduma, handũ hatarĩ na ũtheri mũingĩ, nĩ ũteaga. Koguo twĩna mathĩna maingĩ ma ũhoro wa kwanja mũrĩre wa irio fresh. Again, nĩ ũndũ andũ nĩ mendire kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ, andũ marugaga gĩtheri gĩkaigagwo fridge. Andũ mendaga kũruga in bulk. Freezer, ĩĩ. Rĩu wona weka ũguo, risk ya aflatoxin na bacteria icio tũragweta na fungi na mold gũkũrĩra hau nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno, na food poisoning. Wagĩrĩirwo nĩ kũrugaga irio fresh na ũkairĩa o mũthenya, o especially andũ mũthenya. Aya ona makoragwo na mĩrimũ ta ya cukari, ti mũndũ wa kũrĩa irio cia mũrara, tondũ egũtũra thibitarĩ. Nĩ tondũ cukari ndwendaga ũguo atĩ mũndũ nĩ diabetic acoke nĩ arĩire irio ciarugĩtwo ta thikũ 3 thiru, cigũkorwo already contaminated, mold nĩ ĩkũrire hau, mũndũ ũcio egũka akĩharagwo na gũtahĩka. Rĩu koguo nĩ tũrageria kwĩra andũ aitũ tũhĩge mũrĩre-inĩ, mũrugĩre-inĩ, a maitũ marore wega ũhoro wa storage ya irio, tondũ hau nĩho twĩna thĩna. The other thing, mũrugĩre-inĩ, mũrugĩre onaguo nĩ ũrahĩngĩcana. For example, maguta maya tũrugaga namo rĩ, nĩ tũrameka kĩndũ gĩtagwo denaturing. Denaturing nĩ kuga nĩ tũrathũkia chemical composition ya maguta nĩ kũmakĩrĩria mwaki mũno. Gĩtũngũrũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo tũmaĩ, kĩambe kĩhĩe na tũmaĩ tũnini. Gĩekĩrwo maguta, irio citiagĩrĩire nĩ gũikara itongereirwo. No rĩu ithuĩ tũkarangaga gĩtũngũrũ nginya na cabaci, andũ mekũrĩa bara makaigua. Hĩndĩ ĩyo weka ũguo, maguta mangĩnunga maiguo nĩ andũ bara, ũmenye maguta macio nĩ wacenjia chemical composition, tondũ temperature ĩrĩa warĩ hau nĩ nene mũno. Koguo twarĩa kĩndũ denatured, na rĩu nĩ wa create free radicals. Koguo nĩ tũrera andũ aitũ wega mũkarangĩre, atumia matige gũkarangaga irio ciguagwo barabara. Nĩ mambe mekĩre tũĩ tũnini, gĩtũngũrũ kĩhĩe wega, gĩtikacenjie rangi, ongerera tũmaguta twaku, ĩkĩra irio. Ihĩanĩre na maguta macio. Naho onoho tukiaria cia maguta, no twakĩrona maguta marĩa mũtiamenyeka nĩ vegetable, nĩ ya kuma kũ, tondũ no vegetable na Na nĩkĩo twaiga ndũgekĩre large quantities, rĩngĩ ũgĩkĩra gaciko kamwe. Na maguta marĩa mega tũmetaga high density cholesterol, nĩ marĩa transparent, nĩ marĩa wonaga warora kĩbũyũ-inĩ nĩ ũrona thuru onokorwo me goro. No at the same time nĩ tũra encourage andũ aitũ, ũndũire witũ ndwarĩ wa kũrĩa indo cia gũkarangwo mũno. Ithuĩ twarĩ andũ a kũrĩa kamũkimo, tũcahĩ, tũboco, na tarĩu twĩ na thigũkũ ya Mashujaa Day. Rĩu ũngĩenda gũtuga mũthuri waku wega, mũrugĩre tũcahĩ, mũrugĩre tũboco, mũkimĩre njũgũ, ongerera minji, ongerera tũwaru hau, eheria element ĩno ya atĩ kila kĩndũ no gĩkarangirwo, tondũ nginya andũ angĩ marakaranga ndũma. Ĩ, na ona ngwacĩ ũka deep atĩ fry. Ndingĩmĩrĩa ta fryĩtwo, but kĩwe warĩa mũcamo, na in the process ya kũmĩfry nĩ wa introduce element ĩyo ya gwĩkĩra maguta, na maguta maya no igua nomo tũrera andũ tũtiramenda mũno mwĩrĩ. Another thing, maguta macio mahĩa, temperature ĩthiĩ igũrũ mũno, nĩ wa denature maguta macio. Composition yamo nĩ yacenjia, nĩ wa increase free radicals. Koguo risk ya cancer nĩ wongerera. Koguo problem nĩ ithuĩ, nĩ mũrugĩre witũ, storage ya irio, mũcagũrĩre wa indo iria tũkwenda kũrĩa, to tũrenda mũcamo. Hau nĩho thĩna wa cancer ũrĩ. Nĩho ĩra take advantage, tondũ ĩyo nĩyo the major predisposing. Onakorwo genetically mwĩ predisposed, okorwo nĩ breast cancer nĩ ĩrĩ family history, ta ici ciĩtagwo ductal cell carcinoma, no rĩu we nawe nĩ ũramĩfuel, tondũ warega kũrĩa irio icio tũroiga cia itarĩ na itongeirwo kĩndũ ta maguta, cia gũkimwo na gũtherũkio, nĩ ũgwakĩrĩria mũrimũ. Ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ he mũndũ kaingĩ he andũ makĩrĩ na cancer, ona irio icio cia kĩmerera rĩ, nĩ ikoragwo igĩteithia mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer already thĩinĩ wa mwĩrĩ gũkorwo mwĩrĩ wake, tondũ nĩ he process gwĩ chemotherapy, kwĩ maũndũ maingĩ, kwĩ ndawa mũndũ anyuaga, na nĩ ihutagia mwĩrĩ na njĩra itiganĩte. Irio njega kana kũrĩa wega nĩ gũteithagĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo ũkĩdeal na mũrimũ ũyũ. Ĩĩ, andũ acio tona me diagnosed na mũrimũ ũcio, tũgeragia mũno kũ make sure nĩ matuĩka vegetarian diet yao. Twendaga marĩe indo ta icio ndĩragweta, marenge, twendaga marĩe ngwacĩ, ndũma, marigũ ma gũkimwo, marĩe tũcahĩ na tũboco tũkimĩtwo, tondũ wona nĩ ũndũ cancer cells, nĩ ũiguire ndoiga cikoragwo ikĩenda cancer cells ifuelagwo nĩ indo iria tũragweta twĩtaga junk, nĩcio ikoragwo ikĩenda, ikoragwo ikĩenda kĩndũ kĩna high calorie, tondũ no igua cancer cell nĩ ĩra multiply very fast. Na Ĩna nĩ high ĩrarĩa. catabolic and metabolic rate yayo igũrũ, koguo nĩ ĩrarĩa na ihenya energy. Koguo mũndũ ũyũ twendaga arĩe slow foods, nĩgetha atige gũ supply cells icio cia cancer na, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩikũria. Koguo tũtima encourage ũhoro wa kũrĩa indo ta nyama, ũhoro wa gũkarangĩrwo irio ti wega. Andũ ta acio a cancer twendaga kũma free from that. No ningĩ twendaga marĩe matunda mũno, tondũ nĩ tũrenda kuongerera essential micronutrients na ingĩ twĩtaga vitamin E, which are scavengers of free radicals Thĩinĩ wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ irĩaga icio ũreta Nĩ free radicals. Yes, nĩ igũ scavenge na cicieherie. Koguo nĩ tũrama encourage kũrĩa matunda, especially mũndũ angĩkorwo na mĩrimũ ta ĩno twĩtaga colon cancer. Kwĩ mũthemba ya matunda yonanĩtie nĩ ĩrĩ nĩ ĩteithagia mwĩrĩ mũno ona gũkĩra what is available conventionally. Terĩkũ hihi? Ta itunda rĩrĩ wonaga rĩtagwo itomoko, ndiũĩ kana nĩ ũrĩũĩ. Itomoko nĩ Na tene ya cũcũ nĩ marĩhandaga mũno. Na ndiĩrĩga kũrĩona, ndagĩtarĩ. Na nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa andũ kũrega kũrĩa itomoko rĩrĩ rĩ, nĩ magĩte na thĩna mũno, na studies nĩ ciĩkĩtwo rĩkonekana rĩna ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ta ĩyo twĩtaga colon cancer. Na nĩkĩo wonaga guka nĩ moĩ ũhoro ũyũ, tondũ mĩtĩ ĩyo yakũraga kũrĩa mĩciĩ. Rĩu matunda macio marĩagwo nĩ nyoni. Twendirie mĩgũnda. Ũngĩathire mĩciĩ mĩingĩ tene, nĩ yarĩ na mũtĩ wa ũkona nĩ hakũrĩte ndimũ hau, nĩ mahandĩte itomoko rĩu, tondũ nĩ mamenyete atĩ rĩna ũndũ nutritional value yarĩo na kũgitĩra kwao mĩrimũ ĩyo yarĩ ho. Andũ acio matiarĩ akĩgu, marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno. No rĩu ithuĩ twokire tũratema mĩtĩ ĩyo ĩrĩa yothe ya matunda yakũraga mĩciĩ-inĩ, tũroka tũratigĩra nyoni irĩage matunda macio. Irenge rĩakũraga nginya rũgiri-inĩ, rĩtirĩaga mũgũnda. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ, nĩ hinya mũno wone irenge kũndũ mũciĩ. Ikwa ciatũraga mĩgũnda na nĩ ciateithagia mũno. Athuri kwanja, tondũ gĩkwa kĩarĩ kĩa mũthuri, rĩu tũtũraga tuonaga athuri gũkũ mokaga nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa yams na indo ta icio, mũthiori ũkĩongerereka, na nĩ cionekaga ina kaũndũ ciateithagia traditionally kũgitĩra mĩrimũ ĩyo ĩmwe. Koguo mũrĩre mũru nĩ ũcangĩire handũ hanene mũno wongerereku wa mĩrimũ ĩno tũrona, tũmĩtaga lifestyle diseases. Na twaga gũcokerera ũndũire witũ, culture, tũrore mũrĩre ũrĩa warĩagwo nĩ traditional African man, tũkũhana ta andũ arĩa a Western world. Cancer yatuĩkire kũu tarĩ homa ĩdiagnosagwo almost every day in every homestead. Rĩu nĩkĩo ũrona strategically ũrĩa ithuĩ tũrageria na ũrĩa thirikari itũ ĩreka nĩ kũgeria kũ make sure twĩ kũrĩa on the ground, ĩtagwo niĩ ngoragwo ndĩ primary health care specialist. Na nĩ maratrainwo aingĩ nĩ thirikari makorwo on the ground nĩgetha to nip the process on the bud, to eliminate mũrimũ ũyũ. We are Tũũnyitĩre harĩa thĩ. Tũraũrorera harĩa grassroots, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo active case finding. Tũthiũrũrũke kũu matũra-inĩ ũguo, tũthiaga tũthomithie andũ ũhoro wa mĩrimũ ĩno, kũrĩa ĩrokĩra, tuma screen, na nĩguo twĩkaga. Then when we find cases, nĩcio icio rĩu ũkugaga tũtwaraga kũrĩa thibitarĩ itũ level 4, nĩ equipped na equipment iria ciĩtagwo MES equipment cia thirikari. Tuka yamenywo atanarĩ stage, tũkamĩeheria. Chemotherapy, twĩna andũ a kũheana chemo, akorwo nĩ radiation therapy, tũkamariba kwĩ radiation oncologist, magathiĩ magathondekwo. No rĩu ta itu approach ĩyo nĩyo multi pronged, atĩ level 1, household level, hau nĩho emphasis ya thirikari ĩrĩ, primary care, na nĩyo ĩtagwo universal health care, nĩguo tweherie element ya cost, tondũ cost ya gũthondeka mũrimũ ũyũ warekererio in a single household ĩ igũrũ mũno. No tũngĩ nip in the bud na tũcenjie mũrĩre wa andũ acio na tũmathomithie indo iria mekũrĩa, nutritional education, tũmahe kĩndũ gĩtagwo diet by prescription, nĩ twa reduce thĩna ũrĩa mũnene ũngĩakora that household. Yes. Ah, ndagĩtarĩ, na tũgĩthiĩ na mbere, he no nyende tũrore ũhoro wa kũnyua njohi na kũgucia thigara, tondũ no indo tũrakĩingĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ. It's also bad habit. Nĩ kega kanini ga gũthĩa irio. Thĩna wa njohi ĩrĩa ĩthondekagwo na indo njũru, tondũ okorwo nĩ busaa, ĩthondekagwo na mbembe iria mbuthu, na rĩu aflatoxin risk is very high ũgĩ consume traditional brew ũtoĩ ũrĩa ĩthondeketwo. Na nĩkĩo waigua ngiuga athuri kwanja nĩ ũndũ wa kũnyua nyamũ icio maragĩa na cancer cia mũmero, esophageal cancer, stomach cancer, ini rĩkahĩa, akagĩa na nyamũ ĩtagwo liver cirrhosis, end stage irreversible liver disease. Mũndũ ũcio agatuĩka yerũ, ũkona nĩ nda nĩ yaimba nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ascites, ndegũikara mũndũ ũcio, ũkona nĩ twamũruci. Kwoguo kĩndũ ta njohi nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me very careful, tondũ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo, na thirikari nĩ wonaga nĩ ĩkoragwo na very emphasis ya kũgitĩra andũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa quality control. Ndũkanyue poison ũkiugaga nĩ njohi ũranyua, ĩngĩhĩtia ũnyue ĩkorwo ĩ poisonous, ũkaigua andũ nĩ mora maitho, nĩ mahĩa ini, nĩ makua. We hear a lot of that, na ĩkosagwo nĩ ũndũ wa mũndũ mwenyewe kwaga gũtake responsibility ya kwĩgitĩra na kwaga gũ consume dangerous things. Ũgucia wa thigara na indo ta bangi nĩ irĩ thĩna wa thigara ĩyo, nĩ ĩkoragwo na chemical additives thĩinĩ wa smoke, to tobacco ĩna nginya nyamũ icio ndĩragweta, heavy metals, nginya ingĩ twĩtaga cadmium, na ingĩ ikoragwo na icio ũraigua ngiuga ikoragwo i risk na mercury na kĩ cingĩ cause cancer. Na nĩkĩo wonaga andũ acio nĩ magĩaga bronchogenic carcinoma, nĩ magĩaga cancer Ũcio ĩka ĩyo mesotheliomas. Icio nĩ Icio cancer ciothe nĩ cia cancer. mahũri, makagĩa cancer ya voice box, Icio ciothe nĩ cia mũmero. laryngocarcinomas, ĩni. Ngurubu ĩyo nĩ ĩgĩaga mũno atumia arĩa maracimũku, icio nĩ makoragwo na risk nene ya kũgĩa na cervical cancer, especially mangĩkorwo me predisposed kwĩ human papilloma viruses type 16 na 18. Kwoguo ti wega andũ gũkorwo na mĩtugo, habit iria itarĩ kuo. Traditional African man ndarĩ smoker. Smoking ya introducirwo hĩndĩ ya colonial period. Those are the bad habits Iria ciokire na twakwaire. kĩrĩa ĩyo nĩ yokire ĩtagwo Tondũ atĩa? mũndũ ũrĩa agwatia thigara, andũ mona akĩruta ndogo na kanua makamwĩtigĩra, makoiga nĩ arakana mwaki. So you see, he was trying to, it was a way of intimidating The our African mũndũ wa man. Africa, nĩguo. Ĩni, tondũ ona mũndũ ũratoga, no rĩu rĩ, andũ magĩkobia And that bad habit is becoming costly. No rĩu wega thirikari itũ nĩ ĩkĩrĩte vikwazo nyingĩ mũno. Ndũngĩ smoke in public, ona gwaku mũciĩ ti wega tondũ mũtumia waku no akorwo asthmatic kana ciana rĩu nao matuĩke passive smokers, nĩ wama exposed to cancer. Yes. Mũroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ. Ũrĩa niĩ ndakorwo ngĩkĩnyitania atĩ to gũkorwo tũgĩkĩrĩa wega, nĩ irio iria tũrarĩa igakorwo ikũrĩtio na njĩra njega, ikaharĩrĩrio wega, na nĩ wega hihi tũkĩgeragie kũrĩa irio nduge o fresh o rũcinĩ, I mean, o mũthenya o mũthenya, nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyihia tũkĩnyihia risk ya gũkorwo tũkĩgĩa na mũrimũ wa cancer ũrĩa ndagĩtarĩ aratwĩra nĩ wongererekete mũno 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 makĩria, na arora gũcoka bara nginya ũrĩ nĩ mĩrĩre na irio iria tũrakorwo tũkĩrĩa matukũ maya. Ngathi na mbere na gũkũririkania atĩ no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ mwena wa Facebook, twĩ kuo live, no ũrie kĩũria gĩaku na ũkĩrĩ hau ũrĩgayana na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma tũrĩ ithuothe. Rĩ mbeca ciringi 150,000 ndĩrakũnengeria ndagĩka itarĩ kũraihu. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, rĩrĩa ũgũthiĩ harĩa ha thĩinĩ wa paybill, ũgwĩkĩra paybill ya 771 6393, nĩ hũthũ mũno, 7716393. Account nĩ account, ũkwandĩka pata, nacio ciringi ũkũigithia 100 igakorwo igũgũcaria ciringi 150,000. 7716393, account nĩ mwandĩke pata, ciringi wĩkĩre 100 na akorwo ũkĩciarĩra ciringi 150,000. Reno Nonsizi Wang'ethe gũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu gũkũ kĩhanyũke wĩke o ũguo. Ginland Housing Development Company rĩu mena ofa ya gũkũngũĩra birthday yao ya mĩaka 8. Mena mburoti cia Kĩrĩma Mbogo iria magũithĩtie thogora kuma ciringi 280,000 nginyagia ciringi 250,000, ũkahonokia ciringi 30,000 o harĩ mburoti o mburoti. Mburoti ici cirĩ ndagĩka 0 tu kuma taũni-inĩ ya Thĩka, na nĩ marakũhe mweke wa kũgũra o kahora o kahora na installments, ũkarĩha deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ciatigara ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Na nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity gũkũhe mĩeke ya kũrĩhaga o kahora o kahora ũtarĩ na stress. Na ũngĩenda kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũbuku mburoti yaku kana ũngĩkorwo na kĩũria, no macerere wabici ciao mwena wa Githurai 44 igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana room 408, kana ũmahũrĩre thimũ na namba ciao cia thimũ nĩcio ici: 0742 819 000, 0742 819 000. Ni Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Njĩtĩkĩria ndore andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo. Sly Benito ukaiga wĩkũ mũno makĩria. Ambitious Alice mwena wa Alice mwena wa Naivasha ukaiga nĩ ũrerorera na ndagĩtarĩ ena mataro mega mũno megiĩ mĩrĩre itũ. Kam Joro na ndĩrakuona wĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, ukaiga uko ndani ya mtambo kabisa. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wainaina wa Wandĩga, ukaiga wĩ kũrĩa mwena wa Gatanga, Kanjuĩrĩ Junction wa Gĩthabai, onawe ũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Eunice wa Nodiani no nĩ ndĩrakuona na ngagĩkwĩra rĩrĩa ũkĩrĩ harĩa thĩinĩ wa mũtambo witũ rĩ, nĩ wega ũgakĩgayana na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ithuothe tũgakorwo tũgĩgĩteithĩka na ndereti ĩno njega tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ. Twĩtĩkĩrie tũkunde tũmaĩ o hanini, tũgĩre nditi, tũgũcokereria na mbere na tũthiĩ na mbere kwaria na ndereti ĩno ĩgiĩ ũrĩa cancer ĩhutanĩtie na mĩrĩre itũ. Niĩ njĩtagwo Nonsizi Wang'ethe, gũkũ nĩ thĩinĩ wa Rĩkĩratha, ikereka rĩa Foi wa Rĩkĩratha. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, reke twambe tũikĩrie o hanini. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya K24, na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Na ndirĩkĩ kana kĩ, nĩ ndacokia ngatho tondũ mũthĩ nĩ ekũrĩa hũne na rũciũ noke. Ngatho nĩ ũndũ wa tũmakondobia tũtũ, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kuona tondũ twakũra nĩ tũkandeithia thutha-inĩ. Na no njuge nĩ wega nĩ ndagĩtarĩ Kamau na Roto gũtũcerera na gũtũhe kanyamũ tũngĩrũma na kĩndũ tũkũhanda tũtũre tũkeneire. Ona rĩrĩa njũthaga rĩ, nĩ ndona nĩ ndacokerio guo, nĩ ndacokerio guoko. Rĩu no njuge nĩ ngatho mũno na gĩtĩo na ĩtũre matukũ maingĩ. Matũrio nĩ Ngai, andũ a Roto nĩ gũtũririkana. Tikũrũgĩke gwa kũheo kwega. Nĩ wega mũno kũrĩ Roto, Ngai aromũteithia na amũtongoragie. Thank you for your help. Together, we are changing lives. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's made a meter. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this. Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Mosiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapa wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu ashe oleng. Neeku kijo iltung'anak le tatua tatu ashe oleng. Tatua tatu ashe oleng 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 oleng. Mwiroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ndereti tũratwarithia njega mũno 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 makĩria ya mĩrĩre itũ na ũrĩa mĩrĩre ĩracangĩra mĩrimũ mĩingĩ na mũno makĩria mũrimũ wa cancer. Na ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩirie ũrĩa mũrimũ wa cancer wĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ũkũraga mũno makĩria na nĩ ũkoragwo ona ũkĩrĩa kana nĩ cells icio nĩ irĩaga irio nyingĩ mũno mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na rĩrĩa tũrarĩa irio njega, irio irugĩtwo wega, irio cigĩtwo wega, irio iria ciagĩrĩire, mogwati ma kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer rĩ no mathiĩ manyihanyihĩte. Twahota kwaga gũ control kila kĩndũ, no rĩrĩa wĩna ũhoti wa gũ control kĩrĩa ũngĩhota rĩ, ta mĩrĩre, nĩ wega tũkarĩa wega nĩgetha tũgatiga gũkorwo ũgwati-inĩ. Tondũ nĩ atwĩra kũrigita mũrimũ ũyũ nĩ goro mũno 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 makĩria ona ũngĩkĩringithania na thogora, tondũ kiugaga eating healthy is expensive, kana gũkĩrĩa irio cia njega nĩ, irio ciagĩrĩire nĩ expensive, no ũngĩringithania na kũrigita mũrimũ, kaba kwĩgitĩra na kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, no ndĩrakũririkania atĩ ndĩna ciringi ciaku ngiri igana rĩa 50 ngũharĩrĩirie, ndĩranengeria mũhotani witũ, na no ũkorwo we nĩ ũkũhotana mbeca ici. Ndũkĩingĩre kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa, wĩkĩre paybill ya 7716393, account nĩ mwandĩke pata na ciringi wĩkĩre 100, nawe ũkorwo na kanya igũciarĩre ciringi ngiri igana rĩa 50. 7716393, account nĩ pata, ciringi nĩ 100, nawe ũgakorwo na kanya igũciarĩre ciringi ngiri igana rĩa 50 iria niĩ no Cici wa Ng'ethe ngũkũnengeria we mũhotani witũ akahinda gatakĩrĩ kũraihu, nĩ ndagĩka ndĩratara nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca mandĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩ wega, 7716393, account nĩ pata, ciringi nĩ 100, na niĩ ngakũnengereria ciringi ngiri igana rĩa 50. Tikiria ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Rĩu mena mburoti ciĩtagwo Masinga Meadows, nĩ phase 2, nĩ mburoti cia 50 by 100 ciĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya rami, na ũrenderio na ciringi 100,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Nĩ ũraheo discount angĩkorwo nĩ ũkũgũra kashi na kana angĩkorwo nĩ ũkũgũra na gĩkundi mũnyitanĩire. Mburoti ici ciĩ kũndũ kwĩrige, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna maũndũ mangĩ mega marigicĩirie mburoti ici, na no ũthiĩ ũcione mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi, na nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ, na rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ ũbacĩrĩirwo wa gatagatĩ nĩgetha ndũgakĩone mburoti ciaku wĩ mũndũ mũhũtu. Na obici ciao ciĩ kũrĩa mwena wa Ruiru town, nĩ mwena wa Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, nĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative. Na ũngĩenda kwaranĩria na Farmhold Ventures no ũmahũrĩre kũgerera namba ciao cia thimũ, na nĩcio 0704 5544 33, 0704 554433, kana namba ĩno ĩngĩ 0703 554433, 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ũgakorwo ũkĩgwatĩra mburoti mwena wa Masinga Meadows phase 2. Njĩtĩkĩria njige kĩrĩko gĩakwa nengerie mũhotani witũ mbeca ciake ciringi 150,000, iria nawe ũngĩhotanĩra njĩra ya kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgekĩra paybill ya 7716393, 7716393, account name ũkandĩka pata, ũkaigithia ciringi 100, 7716393, account name pata, ciringi ũkaigithia 100. Na nĩ Nonsizi wa Ng'ethe ngakũnengeria ciringi 150,000 ta ũrĩa ndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ wĩtagwo Frida Nyaga mbeca ciake, ũrĩa wĩhotanĩire 954 nĩyo namba yake ĩkarigia nayo. Frida Nyaga, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Warahũka wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Mĩrũ. Mĩrũ, kũhana atĩa Mĩrũ? Mĩrũ nĩ kwega. Kwĩna mbura? Ĩĩ. Oh, nĩ wega mũno. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Nyandĩkĩte kamũkawa-inĩ. Kũmarugĩra kũmarugĩra? Ĩĩ, nĩ kũmarugĩra, no cabaci ndĩraruga gũkũ. Marugĩre biũ. Ĩĩ. Nĩ wagĩkorwo na kanya ga kwehera riko wathaka pata ndagĩka ĩmwe? Ĩĩ, nĩ ngweherete hanini. Nĩ waririkana ũrĩa wĩkire? Ĩĩ. Nĩ gũtagĩtarĩrio hanini. Thire M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Nĩguo. Paybill ndekĩra 77 163 93, akaunti ndekĩra pata. Nĩguo. Ndatũma 100. Nĩ wega. Mũthenya ũmwe ũrugaga cabaci ta cabaci cigana ũguo? Ya mĩtu ta 3 ũguo. Mĩtu ta 3? Ĩĩ, mũthenya ũrĩa mwega. Ũrĩa mwega, ĩ? Ĩĩ. Na nĩ wega ngwagĩrithirie mũthenya waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmenyithie atĩ nĩwe ũhotanĩra ciringi 150,000. Rĩu ngũrĩkĩrĩrie. Yes, Frida, mbeca icio nĩ ciaku. Na ũkĩgĩe na mũthenya mwega nĩ gũkorwo ũgĩciamũkĩra. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka wahota kwĩhotanĩra o ingĩ. Woi, nĩ wora. Ka thimũ ya maka, ehe. Ndauga thengiũ mũno. Karibu sana. Ũgũkorwo ũgĩciĩkithia atĩa? Rĩu no nĩara nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo, rĩu ngũthiĩ hingũre kamũkawa gakwa. Oh, nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ. Mwathani arathime wĩra wa moko maku Frida. Amen. Asante sana. Onawe mũroreri wa Kameme TV, ririkana rĩrĩa ona ingĩ gũkorwo ngĩkũnengereria, koguo wahota gũkorwo na gĩkeno kĩu na uge ngemi ta mũndũ ũgwĩtwo Frida. Tũtikie tũcoke thĩinĩ wa ndereti itũ twaranĩrie na ndagĩtarĩ ciĩgiĩ mĩrĩre na mũrimũ wa cancer. Ndagĩtarĩ, hena kĩndũ gĩtagwo supplements. Yes. Na nĩ ngwenda twarĩrie tondũ tũkĩarĩ cia mĩrĩre rĩ, ũguo ciagĩtwo rĩ, ciũkaga hihi gwĩ supplement kana angĩkorwo ndũgũkĩrĩa zinc ĩ mboga-inĩ kana ĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũgakĩmeria. Nĩ iteithagĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ũkuona atĩa? Supplement nĩ very temporary, tũtingĩ encourage andũ aitũ kũrĩa supplement tondũ tablet ĩyo ĩmwe mbeca iria yumaga no ĩgũre irio cirĩo nĩ family. Cost nĩ limiting. The other thing, ndũngĩrĩa supplement uge nĩ warĩa ranji kana ũmerie tablet uge rĩu tondũ ĩrirwo ĩna indo ciothe rĩu mũthiĩ toro nĩguo atĩ nĩ mwarĩa supper. Koguo nĩkĩo ũraigua tũkiuga what we are trying to talk about nĩ diet by prescription. Ũguo nĩ kuga ũgerie kũrĩa irio hwaĩ-inĩ, mũthenya ndũkanatuke ũtarĩte itunda rĩmwe, whichever rĩrĩa rĩkuoneka, kana nĩ irigũ Kana nĩ icungwa, kana nĩ avocado hash. Andũ aitũ ti arĩi matunda mũno thikũ ici. Number two, tondũ nĩ rĩgũkorwo rĩ rich na vitamins icio tũrenda essential, nginya vitamin C. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũroiga nĩ ũkorwo na variety of diet. Tiga rĩu andũ aitũ matuĩke na monotony ya ngima na cabaci na mũcere, which are all carbohydrates, na nicio ciratuo maguta. Nĩ tũcenjagie, rĩmwe tũkarĩa marenge, rĩngĩ gũkarugwo ngwacĩ, rĩngĩ akorwo nĩ gũkĩruga kamũcere kau ũgakongerera kĩndũ ta tũcahĩ. Karuganĩrio, Na karĩanĩrio. Tũcahĩ tondũ nona rĩu watukania fast food na slow food, tondũ njahĩ ĩthĩagwo kahora. No ti ũtuĩkage atĩ waruga mũcere ũruga na cabaci na nyama hamwe, tondũ ũguo nĩguo andũ aitũ mekaga. Matiendaga ũhoro wa njahi na mboco na kĩ. Nĩ tũkwendwo tũrore mũno tondũ nutrients irora nĩ ũndũ wa one selective. Ithuĩ twatuĩkire andũ a kũrĩa taste. Taste ti kuona good nutritional value, mũcamo ti kuona nutritional value, tondũ wakĩrĩa cukari mũtheri rĩ, ndũnakuongerera essential amino acids, ndũnakuongerera indo ta phenylalanine, kĩrĩa kĩratũma wone thĩ ici ciana nja makĩenda nginya avocado ici citũ. Nĩ tondũ cina maguta marĩa mega, marĩa twĩtaga high Ikondo. density cholesterol. Koguo rĩtigũthũkia thakame yake. Number two, rĩna nyamũ twĩtaga phenylalanine, nĩ essential amino acid, nĩcio precursor cia neurotransmitters thĩinĩ wa hakiri Cia iria gũkua. important. Rĩu andũ aitũ nĩ ũndũ wa gũtũrio nĩ ngima na cabaci, nĩkĩona magĩire na kĩriganĩro, makĩanjia kũgĩa na nyamũ ĩtagwo amnesia. Ũkona mũndũ hakiri nĩ irathiĩ icũngĩte, iriganĩirwo, tondũ nĩ ara lack essential amino acids, essential minerals iria ciagĩrĩire nĩ kũiga hakiri ciaku ikĩ function i alert Sharp, sharp. na igirie hakiri ciaku igĩe na atrophy, premature aging. Ithuĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũmenyera monotony ya carbohydrate, hakiri cika age faster. Rĩu ũngĩthiũrũrũka gũkũ ũkora andũ aingĩ nĩ magĩire na kĩriganĩro, dementia nĩ yongererekire, stroke nĩ ciongererekire, blood pressure nĩ yongererekire, cukari nĩ wongererekire, cancer nĩ yongererekire, tondũ tũramĩfuel na indo iria tũrarĩa. Ithuĩ tũramĩakĩrĩria, no mũciĩ ũcio nĩ ũgũkora irigũ rĩruaga nginya rĩgabutha hau na rĩtingĩrĩo nĩ Gũtirĩ mũndũ. Mũndũ ũngĩrĩhutia. Andũ aingĩ ũngĩthiĩ gĩcagi, ona ngari ciona ikĩinũka cikocagia jamu gũkũ bara, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo buti. Ũgũka ekũinũka Nairobi akarĩe mboga ya sewage na atiga mboga njega Kũrĩa Nyandarũa. Gĩcagi. Oimĩire o Nyandarũa, atiga waru okae kũrĩa cikũrĩirio sewage, na no ahote gwĩkuĩra. Nĩ tũra encourage andũ aitũ kũrũgamaga gũkũ bara-inĩ ũkagũra indo, okorwo nĩ kũrĩa ngurumo cia thabathaba gũtũra gũkũragio mboga njega mũno, iria kwanja twĩtaga kunde, caka, managu, Ah, terere cihũrĩte barabara kũrĩa. Ũngĩthiĩ njĩra ya Mũrang'a kuma thabathaba, ũngĩgũra icio rĩ, warĩa kĩndũ ũramenya gĩkũrĩte na maĩ ma rũĩ, maĩ mega. No rĩu ũraitiga ũgĩkinya Nairobi ũka kũgũra, after a short while nĩ tũrarwarire. Cost ya gũthondeka mũrimũ ũyũ, no igua ngĩkwĩra, per family, per household is not sustainable. Koguo njĩra ĩrĩa hũthũ no tũmwĩrire mũcoke o kũrĩa macinani, ũguo tũreka grassroot approach nĩgetha tũhure mũrimũ ũyũ at that level, wage kwapia haha rũgongo, na tũcoke tũthondeke arĩa arwaru, arĩa twa screen tũkona mena growth icio nĩ tũmathondekaga. Akorwo nĩ cancer ya cervical at early stage, nĩ tũkona cryotherapy services, nĩ tuota twĩna equipment cia gwĩka nyamũ twĩtaga LEEP. Nĩ tũrahota gũ screen mũndũ angĩkorwo ena malignant melanomas, icio nacio nĩ twĩkaga Icio cryotherapy. Cancer ya ngothi, cancer iria ina thĩna mũno nĩcio ndagweta cia mũmero wa irio, tondũ ĩyo ĩdetectagwo most of the time ĩhĩtũkĩte ĩ stage 4, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga ndarameria kĩndũ. Cancer ya voice box again, icio nĩ iria rĩu tũgeragia kũhĩtĩra harĩa mũrĩre-inĩ na behavior ya mũndũ. Breast cancer nĩ tũreka mammogram. Koguo thirikari nĩ equipĩte level 4 facilities na indo na maũndũ macio mothe. High resolution ultrasound scans nĩ ikũhota gũpiki okorwo mũndũ nĩ aragĩa na cancer ya gallbladder, nĩ ikũhota gũpiki cancer or, growth iria irakũra thĩinĩ wa nda, pancreatic head iria irakũra ovaries-inĩ, uterus, icio ciothe nĩ tũkũhota gũcionera at level 4, unlike in the past. Koguo nĩ tũra encourage andũ aitũ, when you are celebrating your birthday, ũka tũgũ screen, tũkũrore cancer ciothe. Nĩ twĩna laboratory cia upgradĩtwo mũno, irapiki tumor markers. Ingĩ twĩtaga CA 125 cia kũrora cancer ya ovary, kwĩ ingĩ twĩtaga carcinoembryonic antigen cia kũrora Ciothe nĩ cancer cia ya kũrora. ini. Thirikari nĩ equipĩte maũndũ macio mothe at level 4. Aya rĩu mũndũ ũrĩa tũrenda oke nĩ Wanjikũ atige gweterera mũciĩ, tondũ mũrimũ ũyũ rĩ waũkirĩra hau ũkiraga ũguo, ndũngĩũigua, ũhana mũthũa ũrĩa ũrĩaga rũbaũ ũkona mũrango wagwa no ndũkũwonete. Rĩu naguo mũrimũ nĩguo ũhana, it's a silent killer. Okorwo nĩ issue ya ovarian cancer, they are silent killers. Mũndũ no atũre anyuaga ndawa cia antacid, finally akerwo nĩyo. Stomach cancer, the same, mũndũ no atũre ĩrũrũkagwo hau akĩragwo nĩ ironda cia nda, ũgĩcoka kũmwĩka OGD biopsy ũgakora nĩ cancer ya nda. Cancer nayo. Koguo we need to change our eating habits, we need to change our lifestyle, ũhoro wĩgiĩ kũtige thigara na njohi, gũkaga gwĩkwo screening every year. Atumia nĩ wega gũkaga gũscreenwo breast cancer, cervical cancer na maũndũ macio mothe nĩ availed. Most of it is in the hospitals. It is the uptake, kuoya gwĩtĩkĩra kwa andũ gũ-consume the service, hau nĩho issue ĩrĩ. Ĩĩ, awa indo itũ nĩo marathiĩ slow. Ndagĩtarĩ, tondũ mathaa maitũ mateng'etie mũno, no nyende ũtũhingĩre na njĩra nguhĩ, ũte kiugo gĩaku kĩa mũico, na hiyo na mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe, mũndũ wĩ Maragwa kana mũndũ harĩa hangĩ hothe, angĩkuona atĩa? Mũndũ ũkwenda kwaria na niĩ, nĩ ndĩmeraga moke Ruro Maragwa, rumu namba 22. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari na preferga kũrutĩra wĩra kũu ruro, kũu macinani kũrĩa andũ marĩ. It's my passion, grassroots approach, tondũ hau nĩho universal health care tũkũmĩachivĩra at the household level, at the community level. Na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Mũgĩkũyũ nĩoigaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Na ningĩ ũguo waigua twarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, tũngĩthingatĩra ũguo no tũhonokie mbeca nyingĩ mũno. Kwanja andũ aitũ a kũrĩa kĩrĩma, nĩ ngeragia kũmwĩra thĩna ũrĩa mũnene mũno ũngĩtũnyita nĩ ũcio wa kũgĩa na ill health nĩ ũndũ wa kũrĩa ũru. O tũkiugaga kũrĩa wega gũtingĩgiria, kũrĩa ũru gũtingĩgiria ũkarĩa wega. Ũkarĩa wega. Koguo tũcokerere ũndũire witũ, twĩtĩkĩre kũrĩa irio iria twarĩ aguka marĩaga, nĩgetha Ngai atũrathimĩre mĩaka mĩingĩ, tũhote kũramata indo citũ itikae gũkĩũra. Nĩguo, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, na wagĩcoka kũrĩa rĩ, ũmageithie mũno mũno makĩria. Mũno mũno. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Thank you. Asante sana. Ĩĩ, karibuni. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ matatũ. Nĩ wega tũgaikaraga tũkĩririkanagio, nĩ tũriganagĩrwo kaingĩ, tũgaikaraga tũkĩririkanagio bata wa kũrĩa wega na ũtonga wa mwĩrĩ, nĩguo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno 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 makĩria. Nĩ ndagĩtarĩ Ngigĩ kuma kũrĩa mwena wa Maragwa. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere o wega, nĩ wega njĩtĩkĩria thaa ici twambe tũkĩrore, tũkũnjũre mũkwa, tũrore marĩa mahanĩkire kabere mũthenya ta wa ũmũthĩ, nĩgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wa mwambĩrĩrio tarĩki 18 mweri wa Mwania Thenge. Nĩ tũkũnjũre mũkwa, tũikie maitho na hau kabere, tũrore marĩa mahanĩkire mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mwaka-inĩ wa 1931 mũthenya ta ũyũ, mũthundũri wĩ gatũ Thomas Edison agĩkua. Edison e ngumo nĩ gũthundũra indo ta ngirobu ya thitima gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Mwaka-inĩ wa 1960, mũthaki wa thenema wĩ ngumo Jean Claude Van Damme agĩciarwo bũrũri-inĩ wa Belgium. Oĩkaine